Haria hothe ugikorwo ri thiini wa bururi wa Kenya oro ndomwe na nja wa bururi gakiukana uragithie na mbere na kurera Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu nitwagiuka niguo tukote gutamburukiria mohoro maria twatinda twikumathira kuma mathaa ma rucini ngina riri ithana rio riarikia kwigera ritwa riakwa ni Mwiruri John Monake mutauritu na njira ya ciiko ni Susan. Na niĩ Ngeto Wanjiru wa Mwara tugakunyita ugeni thiini wa metha itu ya mohoro muthenya wa tariki 1 mweri wa kana mwaka wa 2019 hamwe na maratũkuharirie hwaini wa umuthi ni ati atongoria ngũrani ni mathite na mbere kumenereria itua ria mutongoria wa bururi ria gukorwo agitikiria bururi wa Uganda kurehe cukari guku bururi-ini. Thirikari kugathika mawatho megie mithako ya kamari bururi-ini na andu aiganona gukua muhaka-ini wa Pokot na Marakwet thutha wa tharikira. Ni macio na mangi maingi ni tukorege tukinyitanira na mundu gwetwo Ken Maina agiturehera mohoro megie mathako kwogo ndukae guthie kuraya na noguo ndukae kuriganirwo ati turiona cigi wonjoria tukireherwo no Wambui wa Gakibe itikira kunyitanira hamwe na ithui. Neikereka ria mbere niguo tuthie na mbere na ukumanyithia mohoro maria tukuhaririirie hwaini uyu wa umuthi. Tukiambiria ni ati thirikari iri ihenya-ini ria kugathika mawatho megie mithako ya kamari guku bururi-ini. Kuringana na riboti iria rekereirio ni minister wa maundu ma thiini niwe Ndagitari Fred Matiang'i ni ati gicunje kia 70 hari kana kia 76 hari 100 kia mbeu njithi guku bururi-ini ni makoragwo makinyita itemi mithako-ini ino. Oro hindi yo ni akoretwo akiuria kambuni ciothe iria ikoragwo igithakithia mithako ino ya kamari ikorwo igikinyaniria watho wegie marihi ma igoti kwaga uguo ikorwo ikihingo kaimana. Uhoro uyu makiria tukorwo tukwamukira kuma kuri Kamau wa Nyaguthie. Akiaria thutha wa kuumana na bodi ya kuramata mithako ya kamari bururi-ini umuthi rucini, Matiang'i oho ni akorirwo akiuria kambuni ciothe cia uthakithia wa mithako ino bururi-ini ikorwo itunganitie urihi wa magoti gukinyia tariki 1 mweri wa 7 mwaka-ini uyu, kuona gutire kambuni igakorwo ikiruhirio marua ma utungata uyu itakinyaniirie mawatho maya guku bururi-ini. Betting, licensing and control regime in our country must change. And the first news I must break to you this morning is this: we are going to turn it inside out. We have to change this thing. Makiria maguo minister ni akorirwo agicakaya muno ni kiria augire ati namba nene ya mbeu njithi bururi-ini ni ikoretwo ikigirana mithako ino na njira nene ona gwata ukorwo matari na mbeca undu uria ucungiriirie aingi ao ukorwo makigathikwo thiini wa list ya andu aria maremereirwo ni gukorwo makiriha mathiri ni kambuni iria ikoretwo ikimahe mathiri kuria aingi makoretwo makiuthira mbeca ici na njira ya gukorwo makiingira thiini wa mithako ino. We have the unfortunate situation where we in Kenya are leading on this continent on the population of our young people who are involved in betting. Kuringana na minister uyu na uria no inyabara munene wa mitaratara yothe ya thirikari ni ati gicunjĩ kia 76 kia mbeu njithi bururi-ini ni gikoretwo kiingiranite na mithako ino guku gicunjĩ kia 76 makirikana ati maumite micii iria iri na ukia makiria na kuria makoretwo makiuthira mbeca iria makorwo makiona gukorwo makiingira thiini wa mithako ino mari na mwihoko wa gukorwo makigwatira baita undu uria utakoretwo ugikinyanira. 76% of our young people, 76% of our young people are involved in one form of betting or the other. This is a sector we must regulate. And I want to be very frank with you. We are prepared to face whatever consequences there may be to ensure that this sector is regulated effectively. Gukiri uguo minister ni akorirwo akiuria bodi ino ya uramati wa mithako ya kamari bururi-ini ikorwo ikiandika na kumuhe riboti igie utungata wa kambuni ciothe bururi-ini na iria irehocene na utungata uyu kwa ihinda ria matuko 30 maria mokite. Makiria ma rũhonge rwa ũkinyanĩria bũrũri-inĩ rwa Communication Authority of Kenya rũrĩtĩ rũkorwo rũkĩramata ũtangathithia wa kambuni ici arĩ ta njĩra ya gũthaitĩra mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ na arĩa makoretwo makĩamũkĩra mohoro ma kũgerera nyũmba cia mohoro na gũkorwo makĩiyũkia kanya gaka nĩgũkorwo makĩgeria mũnyaka wao. Mukana uyu wa minister uyu wa ugitiri bũrũri-inĩ ukĩte rĩrĩ ministry yake ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa gũtemania mũtaratara mbunge-inĩ ya kĩbũrũri wa kũramata mĩthako ĩno ya kamari bũrũri-inĩ ũndũ ũrĩa ũtumũrĩte hau gatagatĩ ga kambuni ici.
Some of you will be out of this business soon because we are going to effect a very stringent regime that requires order in the way in which we do business because we want an orderly country and an orderly society. Igereria thirikari na hau kabere ria kuramata mithako ino bururi-ini rĩakorirwo rĩgĩtũngia ũng'ethanĩri mũnene kambuni ici na kũrĩa imwe ciacio ciakorirwo ikĩheana mũkana wa gũthengia ũrũgamĩrĩri wa kĩmbeca harĩ motungata matiganĩte bururi-ini. Mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku bũrũri wa Uganda nĩ wakorirwo ũkĩgiria mĩthako ya kamarĩ thutha wa makaya kuma kũrĩ atongoria a kanitha o ũndũ ũmwe na mũingĩ wa gũtahwo kwa mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa mĩthako ĩno bũrũri-inĩ ũyũ wa Uganda. Kumana mĩeri ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ ya minista ũyũ wa ũgitĩri na kũrĩa akorwo akĩhithũria atĩ makĩria ma ciringi bilioni 200 nĩciakorirwo ikĩrĩhwo kũrĩ kambuni ici cia ũthakithia wa mĩthako ya kamarĩ mwaka mũthiru nĩ ya Kenya na ikorwo igĩtũngania ciringi bilioni 4 arĩta magoti kũrĩ thirikari. Rĩu a Kenya morereirie maitho mothe harĩ minista ũyũ nĩguo kuona kana nĩ ũkorwo ũgĩtũra na mĩario yake ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ ũgarũrĩri wa thekta ĩno ya ũthakithia wa mĩthako ya kamarĩ bũrũri-inĩ. Gikuyu TV hwainĩ njĩta Kamau wa Nyaguthie. Nĩ thengio mwandĩki witũ wa mohoro Kamau wa Nyaguthie nĩ ũndũ wa riboti. Tũgĩthiĩ na mbere atĩ atongoria matiganĩte kuma ithũĩro rĩa bũrũri matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi nĩ moranĩtie kwaga kũiganĩra na ũiguano wa ica ikuhĩ gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta na president wa Uganda nĩwe Yoweri Kaguta Museveni wa kwambĩrĩria kũheana cukari gũkũ bũrũri-inĩ kuma bũrũri-inĩ wa Uganda. Makĩaria atongoria aya nĩ maugĩte atĩ wĩiguithanĩrio ũyũ waya kũhotomia mũbango wa thirikari wa kũriũkia iganda cia cukari gũkũ bũrũri-inĩ. The one who should tell us why the Jubilee government has increased the quota of sugar from Uganda to Kenya. You tell us because you are in the Jubilee government. Pia tusaidie president wetu. Tuambie president unaposikizana na Museveni alete sukari katika Kenya. Hizi viwanda vitaamuka namna gani? This is what leaders should say. We must revive Mias. Ukulima uko devolved. Kwa hivyo langu ni kusema kwamba sisi governors tumesema maneno ya miwa iwachiliwe counties. Na sisi ndio tujipange tuone vile ukulima wa miwa utaendelezwa na hata kama ni kubinafishwa itafanyika vipi na sio kuiwacha kiholela. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ atongoria matiganĩte nĩ mareganĩte na itua rĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩa kũhe bũrũri wa Uganda mũgũnda wa gwakwo gĩcukĩro kĩa mĩrigo thĩnyũmũ mwena wa Naivasha. Makiuga gĩcukĩro kĩu nĩ gĩgũkorwo kĩrĩ na ũguni tu kũrĩ bũrũri wa Uganda. Wanjirũ wa gatano tũharĩrĩirie ici makĩria. Thutha wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gwĩkĩra thaĩni kwambĩkwo gĩcukĩro gĩa thĩ nyũmũ mwena wa Naivasha, atongoria matiganĩte nĩ mamenereirie muoroto ũyũ nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ wa kũguna onjoria kuma bũrũri wa Uganda no ti gũkũ bũrũri-inĩ. Ikiwa dry port itakuwa Naivasha inamaanisha kwamba tutaua mambo ya customs na kadhalika ambayo yanafanyika hapa Busia, Malaba na sehemu zingine za mpakani, na hiyo itakuwa inawaumiza wale watu ambao wamekuwa wanafanya kazi katika mpaka huu. Ũũ nĩ thutha wa mũgathe Uhuru gwĩtĩkĩranĩra na mũtongoria wa Uganda nĩwe Yoweri Museveni wonjoria ũkorwo ũgĩtwarithio na mbere gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Gwa kahinda karaya onjoria kuma gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makoretwo magĩtetia indo cia kuma Uganda kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ na kwendio na thogora wa thĩ makĩria ũrĩa ũrahotomia biacara ciao. Matume macio maroima Uganda oka gũkũ agoka akageithia mbei korwo no etĩkĩre onake oke twendie matumbĩ rĩa tũrendia gũkũ rĩ no tũkiuge nĩ wega nĩgetha wewe mũgũri waigua gũthiĩ he mũndũ Uganda ũthiĩ waigua we gũthiĩ he mũrĩmi ũthiĩ. Oho nĩ mahutĩtie ciĩgiĩ cukari nĩ kĩrĩa maugĩte cukari wa bũrũri wa Uganda waingĩra gũkũ bũrũri-inĩ arĩmi a igwa nĩo mekũhatĩrĩrĩka na wonjoria wa cukari bũrũri-inĩ ũcoke thĩ ambayo inaagizwa kutoka taifa jirani. Tunataka kumwambia sisi kama watu wa maeneo ambayo yanakuza sukari ya kwamba jambo hilo alitusaidii sisi watu wanaotoka maeneo kama hilo maeneo kama hayo, kwa sababu itafanya watu wetu
wasiweze kukuza miwa. Ngiribotera Gikuyu TV, riakwa ni Wanjiru wa Ngata. Thegio mwandiki witũ wa mohoro wa Njirũ wa Ngata nĩ ũndũ wa riboti. Tũgĩthiĩ na mbere atĩ andũ aigana ũna kũrĩa nĩ hamwe na arutwo erĩ nĩ merekanĩte gũkorwo moragĩtwo mũhaka-inĩ wa Pokot na Marakwet kumana na gũtharĩkĩrwo nĩ aici a mahiũ kũrĩa ng'ombe makiria ma 300 ciĩtwo. Ũndũ ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie aikari a mwena ũcio gũikara marĩ na wagagu mũno makiria kũrĩa rĩu makaire thirikari ĩkorwo ĩkĩgacĩrithia ũgitĩri mwena ũcio na njĩra ya gũtũma mbũtũ ya borithi. Kipindi imepita kuna mwanafunzi mmoja alikuwa anatoka shule akapigwa risasi akawawa kutoka Cheptumo Primary kutoka Chesegun Primary School, na hiyo ilikuwa ni bahati mbaya, na kutokana na hiyo sasa hata watoto wamehama kutoka hiyo shule wameenda milima kidogo, na sasa ni kama kwamba sasa wameogopa hata kuhudhuria shule. So nataka kusema kwamba wale ambao wanashikilia mambo ya usalama, county commissioner na county commander waangalie vile mambo haya yanaweza kusuluhishwa so that watu waende shule bila uoga yote. Wanjiru wa Mauranima, eo ni ripoti yake hamuno makiria kuona ati ugitiri ni uhagukite na njira nene muno makiria, na ni wakiona gwa kahinda gaka arutwo eri ni maerekanite gukorwo makioragwo. Koguo ni wega thirikari ya kaunti orodomwe na kaunti na thirikari nene ikorwo ikigacirithia ugitiri gutigirira ati muingi mwena ucio ni makorwo magikara na thayo. Twihoke ati undu mwega ni ugwikika mwena ucio. Kwa ihinda riri mwiroreri tukamba guikiria oro hanini na uririkane ati no thi na mbere gukorwo ugitwariria kuhitukira ndumiriri nguhi namba ni gifugu 721 889 thini wa ngenda cia kiru. Facebook ni Gikuyu Television na thini wa Twitter ni TV_Gikuyu. Ndukae guthii haraya ni tugucokereria ica ikuhi.